Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Thĩinĩ wa episode ĩno hena ũndũ ndĩrenda tũrore. Thutha wa mũndũ gwĩtwo Ruto kũingata kana kũ impeach kana gũtũma Rigathĩ wa Gachagua akorwo e impeached na kũ replace Rigathĩ wa Gachagua na Raila Odinga, nĩ kwamĩkire any difference kana Ruto nĩ egũteithĩka kana nĩ agateithĩka thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 nĩ kũrehe Raila thĩinĩ wa kambĩ yake. Was it worth kũ replace Rigathĩ wa Gachagua na Raila Odinga? Guys, as we speak, mũndũ ũgwĩtwo Ruto no kũ regret ara regret nĩ kũingata Rigathĩ wa Gachagua, because this guy Rigathĩ wa Gachagua, politically he is very powerful, na nĩkĩo ũrona nĩ arainainia thirikari now and then. Toro ũguo tu, nĩ arahota gũbanga politics me thĩinĩ wa United Opposition. Reke twambe tũrore, Ruto nĩ arehire Raila thĩinĩ wa kambĩ yake. Raila ĩ nĩ akamũteithĩrĩria thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Ĩ Ruto ĩ nĩonete maũndũ maya marekĩkĩra Raila ta magoka kũmwĩkĩkĩra? Now as we speak, tuonire Oburu Odinga akĩaria ũhoro wa ndwari ya Raila Odinga na twamwendekithĩria okona kwa naihenya. Na Oburu Odinga araugire atĩrĩrĩ, atĩ Raila Odinga nĩ arathiĩte India for check up. No ũkĩigua mũndũ athiĩ India, it's not just check up, no nginya kũngĩkorwo nĩ ndwari nene, tondũ nĩ ndwari ĩyo ĩrabatara specialist. Na Raila Odinga nderega kwaria, ndaronekana, gũtiũĩkaine ahuana atĩa. So nĩ ũndũ wa ndwari ya Raila Odinga, ndwari na old age, Raila ndakahota gũteithĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Ruto thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Popularity ya Raila nĩ ĩthirĩte, hinya ũrĩa Raila arĩ naguo nĩ ũthirĩte. They cannot andũ arĩa metagĩrĩra Raila arie, majority of them rĩu nĩ mamwĩte kweherera. In fact, nĩ kũhũthĩire tũgĩkinya mwaka wa 2027 kĩama kĩa ODM gĩtigakorwo kĩnyitanĩte. Kwĩna ũhotekeku mũnene mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekuo, nĩ gũgakorwo kana andũ a ODM nĩ magakorwo manyaganĩte, tondũ kũringana na ũrĩa Raila harĩa arĩ thaa ici nĩ ũndũ wa old age, let's speak about it, na nĩ tondũ nĩ aroka kweherera politics, ODM nĩ gũkorwo na ngucanio nene, tondũ kwĩna andũ megũkorwo makĩenda gũ take over ODM. But the fact is, Raila ndagateithia Ruto thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Impact yake ti nene ũrĩa Ruto eciragia ta impact ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua enayo. Rigathĩ wa Gachagua ena impact nene mũno. Remember, Ruto kana Rigathĩ, mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga thĩinĩ wa ithurano cia mwaka wa 2022 nĩ ahotire kũgucia more than 7 million votes, na icio nĩcio Ruto arorete akĩrehe Raila mwena wake. No tũgĩkinya mwaka wa 2027, kura iria Ruto, Raila aga command, agakorwo nĩ akahota kwaria e harĩa arĩ, but from my point of view, hingo ĩyo tũgĩkinya mwaka wa 2027, ndigwĩciria nĩ agakorwo akĩhota gũthiĩ igũrũ wa ngari, ndigwĩciria nĩ akahota gũkorwo agĩthiĩ campaign nĩ ũndũ wa mĩaka na kĩ na kĩ. Ngwĩciria tu agakorwo ahorerete. Kura iria akahota kũrehera Ruto out of 7 million votes, ndigwĩciria kura icio nĩ cigakĩra mirioni 2 o cia kũrĩa Nyanza, na ti andũ othe a Nyanza magathiĩ gũvote. And remember, andũ a Nyanza ona Raila arũgamĩte matithiaga kũvote. Block ĩrĩa ĩvotagi na njĩra nene mũno nĩ block ya Mount Kenya region. Acio nĩo maumagĩra thuraku thuraku hingo ya election ciothe. Mũgĩkũyũ nĩ avotagi na njĩra ĩrĩa nene. So ũkĩeheria image ya Raila thĩinĩ wa ballot paper, Raila ndarĩ ho thĩinĩ wa Coast. Ndigwĩciria nĩ akahota gũcommand, tondũ rĩu ĩ ndangĩhota gũthiĩ nĩ ũndũ wa ndwari na nĩ ũndũ wa mũrimũ wake. So kweheria Rigathĩ wa Gachagua kana Ruto kweheria Rigathĩ wa Gachagua, ekire blunder ĩmwe nene mũno, of which ĩyo blunder ekũ regret nginya mũico. Remember, thaa ici ũngĩrora kũrĩa Raila akomandaga, Kalonzo Musyoka rĩu nĩ ekũingĩra na njĩra nene mũno, especially Coast region, Nairobi na Ukambani. Kalonzo kũu nĩ egũkorwo na usemi mũnene mũno mũno, na nĩkĩo ũrona mũndũ ũgwĩtwo Ruto agĩethana nake. So replacing Rigathi Gachagua na Raila Odinga was a big blunder. Gwĩciria Ruto ndonete na mbere ũrĩa hekũhuana. Rĩu maũndũ maya nĩmo mũkorete, ararigwo egwĩka atĩa, ararigwo ekorora nako, na nĩkĩo ũronire arambire gwĩta Gideon Moi ĩgetha mambe mageithanie, ĩgetha rĩu ĩ kuone kũrĩa Rift Valley ta consolidate kura cia gwake, matigakorwo manyaganĩte kana me fragmented. Ndiũĩ kana nĩ ekũhota kũgũra mũndũ ũngĩ kuma thĩinĩ wa United Opposition, but reke tweterere tuone tuone atĩrĩrĩ kana nĩ ekũhota kũgũra mũndũ ũngĩ kuma thĩinĩ wa United Opposition. Kwĩna rumors nyingĩ ciĩkuo about mũndũ ũrĩa ũka deputize William Ruto. Kwĩna andũ marauga hihi Ruto no oe Matiang'i amũ deputize, but we don't know. Reke tweterere tuone tũgĩkinya mwaka wa 27 ũrĩa ũkahuana. But remember, maũndũ maingĩ nĩ megwĩka, but still remember, andũ matingĩ trust Ruto ona angĩrehe ũ kana ũta deputy wake, trust nĩ yathirire. Nĩkĩ? Makauga o ũrĩa ekire Gachagua kũmũ impeach noguo akamũ impeach. So he did a very big mistake about impeachment. He did a blunder. No one will ever trust him. You see, on the other side of United Opposition, Gachagua nĩ araruta wĩra mũnene mũno. In fact, Gachagua nĩ ahota gũthaka politics ciake na njĩra njega mũno. Na thĩinĩ wa United Opposition, Gachagua nĩ ena ũcemi ũrĩa mũnene mũno, tondũ nĩ araruta thirikari ĩno mahĩtia na njĩra ĩrĩa nene mũno, nĩ akoretwo akĩaria maũndũ ma gatene na njĩra nene mũno, nĩ factor nene mũno thĩinĩ wa United Opposition. Na Kalonzo still is another factor. So Gachagua is a very big factor. He is commanding kane andũ arĩa me thutha wake nĩo aingĩ mũno, nĩ ara command yani region nene, na still andũ arĩa maramwĩtĩkia no aingĩ, but still andũ marauga Rigathi wa Gachagua angĩrũgama andũ matingĩmũikĩria kura, no andũ makauga atĩrĩrĩ, angĩnyita mbaru mũndũ ũngĩ, icio nĩ ndeto ici gũkũ nenda-inĩ na nĩ muonete maũndũ macio, angĩnyita mbaru mũndũ ũngĩ ta Kalonzo Kanau no mamũikĩrie kura. But remember, I think chemistry ya Kalonzo na Gachagua, ona angĩhe Gachagua, ona Gachagua angĩhe Kalonzo gũtuĩka president, Kalonzo nĩ tuge ahuana gũkorwo e mwaminifu na maũndũ marĩa marĩtie na Gachagua no amũhikĩrie, unlike others. Kalonzo nĩ ahuana gũkorwo e mwaminifu. So I think from my point of view, mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo is preferred candidate he mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua, tondũ ũcio nĩ aronekana e trusted, kana ũcio nĩguo ndĩrona Gachagua ta mũtrustĩte gũkĩra andũ arĩa angĩ. No reke tweterere tuone ũrĩa gũgũikara, but it was a very big mistake mũndũ ũgwĩtwo Ruto kũ replace Rigathi wa Gachagua na Raila. Sai mũndũ ũrĩa wĩna hinya mũno nĩ Rigathi wa Gachagua. Raila as we speak ndikona kĩndũ akarehe metha-inĩ, kĩndũ useful thĩinĩ wa mwena wa Ruto. Mũndũ ũgwĩtwo Raila ndirona akĩrehe anything useful thĩinĩ wa metha ya Ruto. Sioni. Kĩo ndamwĩra ũhoro wa figure ya 2 million. Athire na 7 million tũkĩiga gĩthurano-inĩ, no icio milioni 7, milioni ta 5 cigũkorwo citarĩ ho, because people will never trust him. Ona trust nĩ yorire. By the way, trust nĩ yorire aigua njoinire thirikari ĩno, hau nĩho trust yambĩrĩirie kũra. Then ũke ũhoro wa old age, ũhoro wa mĩaka, ũkona Raila ndagakorwo e factor thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, ndagakorwo e factor. Kalonzo Musyoka nĩ e factor thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, but Raila is not factor at all at all. Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Mawoni manyu marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa? Thank you, Ngai matune mũrathime. Guys, it is what it is, kwani iko nini? Thank you, Ngai matune mũrathime.